Maragwita maraya. Ajita maraya. Wewe mumaraya. Niti mumaraya. Niti mumaraya. No nginya tukurie nigetha we uhe no mundu aheanaga rugano rwake. Ro maraya ndire ndingitweka tondu ni njitigirite Ngai na ndi muhonoku. Koguo he maundu itangika. Ndathiite kugura riri. Ndathiite kugura ka TV handu. TV ngikoraga kanda tukiaraniria nayo. Nyenda. Kada riu ni were mnyene duka ni heti wamenye nyene duka kwandikwa yandikitwo hau koguo riu tukiraniria nayo kijane nda kwenda mwiretu mwega ngadona ta ndingikuhikia yo ndiahikanitie ndahikanitie mweri-ini uyu umwe ri ni uramucerera gwake mwanake uyu ni ndathi ngamucerera riu ugucoka wikore atia riu gacagaca-ini uguo riu ni undu wa ha riu cucu hindi uri o muhonoku ndio muhonoku na ni nyendete Ngai muno ndi muhonoku nyendete Ngai muno ndi muhonoku biu no uraringana na wakuria muno na ndimihura muno ndaraini no iraikuruka ona cio ikuruka biu no ciraikuruka ndiri mwaganu ndikuga mutumisho ni mwaganu niguo ndiraiga no acio maranjita maraya ri ndiri mumaraya cio marita ni thukitie mucii wene ri ndiri ndathukia mucii wene I'm not the one koguo tutafadhali ndiri mutumia wa Hezeh tutafadhali na mutikajete uguo ringi reke turitwa riakwa turithere tutafadhali ndakugeithia mwirori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tafaraite ya muthenya umuthi ni mwiko wakwa ni tina mbukuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makiagirira kwiraga hingo ciothe tukuhoyaga uthereme ukinyanire na ugacira thiini wa maundu maria mothe ukoragwo ugika nigetha utuike mundu uria Ngai abangite ugatuika ni njetagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo kinyamukire mwako imwe kumugia muka wa Golden Palm ni ngwira muthenya mwoka uku Golden Palm nigetha wone maundu maria tukwiraga nigetha uhote gukorwo ukiona wira turutaga tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukohigio na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira andu maundu maritu makorwo makigira thiini wa uturo ona rimwe ni tukurehagira andu megugukenia kwina andu angi moka thiini wa channel ni tondu mekwenda kuruta ma stress kwina andu angi moka oku ni tondu mekwenda kuhona na nikio ithuothe tugatwi family ya the Murio family, the only family with positive vibes twaragia ndeto ureiri na ngwira ugikona mundu akirumana thiini wa channel weno mumenye ucio ti witu ugikona mundu agituhura mumenye he kundu tuthiaga tondu no nginya twikae tugichallenge ni tondu wa rugendo ruria turathi na mbere ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthi na mbere na gusubscribe na gushare na gucomment hihi ni uri wera arata aku ni kuri the Murio family ni uri wa maikiria link ya YouTube ni wega gwika uguo nigetha tukurie family ino tuongerereke nyumba itu ithi na mbere gukorwo igitherema tugethi na mbere no gagurikania ati Train Africa Properties Limited ni endia broti nguthi guku bururi-ini na marakwenderia broti kundu gwetagwo matu kivandini broti ni cia muigana wa 50 by 100 kwina maai kwina barabara kwina thitima na ni kundu gwake na gukurite wega I highly recommend mugunda uyu wa Train Africa nigetha ukorwo kigira mugunda ucio ni ihenya turia kungiotheka ningi ni wega ngwiraga ati ithui the Murio family ni tutigagira ati ni twagwikia moko-ini mega nigetha ndukanarire muthenya umwe nikio tukiheana namba ya CEO wa Train Africa Properties Limited Mr Simon waranirie na CEO ndukwariri na marketer ukwani na CEO 0713 64 22 21 nigetha aguteithiririe aikorwo aguriwe broti handu na ndumenyaga uhoro wayo ariria Train nigetha maguteithiririe niwega ngurikanie ona Promito Mario kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can
put together the 30% at once, you can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Gakonyo chogani thiini wa tafaraito ya muthenya umuthi nigetha uthikirie maundu maria tukuhaririirie na uthikirie rugano na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu aria metekera kunyita project iria citu tuko twinacio na project iria turaka kuria mwena wa Kandara. Thank you niki twitagwo family ya the Murio family. Karibu sana. Thank you so much gacokerie ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo kinyitani hamwe na ithuĩ. Toguo ndakwira ndina mugeni urikitie gutucerera guku kwa the Murio family ni arikia gukinya wi mwega. Ndembaga muno. Magwitaga atia? Gitagwo Ruth Muthoni. Ruth Muthoni. Ruth Muthoni umite ku? Nyumite mwena wa Laikipia, Nyahuru, kundu gitagwo Kinamba. Ni kwa njiareirwo. Ndiria mundu aturiga gwikira ndaika ha mundu aturiga wika show nake haha uguo ni mwiritu wanjiraga ati ni aheana muindoi. Ati na muindo wake ni muringe muno. Riu ndigukuri uhoro waku wi? Tondu we wi mukurino. Uhoro waku? Ni mwega. No uri okuo wega. Riu ri ni utwiroragira? Ni ndimwiroragira muno. Ndi fan wanyu. Muno. Ni tafari iko wanenda ukona show no ni ya gukenia. Ndanaona uhoro mukiendia uhoro wa migunda. Na ngona mukora mwijenu-ini koguo riu ngona muri andu a bata. Ni uri werora rugano no rumwe thiini wa channel-ini ino? Ndanerora maundu ma Yesu wa wiri na ngona story yo yake ni yama. Na kurino mario mbere? Na kurino ngona turio mbere. Karibu sana. Riu ri ni tugukena muno ni tondu wa gwitikira guka thiini wa gikaro giki na tugakena muno ni tukenaga muno hire tukuona ageni magioka gutucerera. Ni wiriga ni njiraga kuona video yaku social media. Andu maroiga we niwe mutumia wa Hezeh ndungu ni igwite ndeto icio? Ni njiguitha na ngarumo muno Karanja ni to muno. Tambo to confirm ri oture we wi mutumia wake? Ni ndiri mutumia wake. Ina ni kuigwa ndiraigwa na andu ona ucio mutumia ndimui ona acenge ndamoneire social media-ini no riu kuratwika ati ndi mutumia wake numitwo muno ngitagwo maraya ni thukitie micii ene riu nginya ngarigwo ni atia ndirarigwo ati ona ngugi ukindora ri ni urona ta ndi mutumia wake no ukorwo ni we ni wogutuhe uhoro ri tondu riu ndeto cigukiumbira no nginya tukimenya ni uhoro wa iki kiratuma andu makuringithanie nake. Okay, ndiwe no kuringana na makiuga ri marauga ni ndi mutumia wake. Marauga ni tuhana na mutumia ucio. Muhana na second wife ure yumiririe. And of course ungirora by the way ungirora uguo mutiuranitwo muno. Riu ri ndeto no yakwambiriirie ri? Nenda tojikaru ndo nta wiki imwe nginegenagio ngiaragirio. We rita ria mbere wonirie uhoro uyu ri? Timu ikaru muno eta wikarete ta kuma riu ndaigua ndeto ciake ri. We ni waciguite mbere? Ndaciguire. Hindi ria riu arambiririe kwari uhoro wa muthuri wake na ki kuma hau ndambiririe kurumwo. Nurakuruma? Ni andu social media-ini ona message ni nyingi muno na ndirarumo nginya TikTok-ini ngitagwo ndi mutumia wake. Urarumo kero atia? Ndetwo maraya ni ndirathukia mucii wene ndina ni njerete mwana na mutumia ungi. Tena mutumia ungi? Ya ni njete mwana. Geithia. Ni njerete mwana na Hezeh. Ungiingira the Guinness Book of Record. Ni njerete mwana na riri na Hezeh. So riu ngarumo ngiragwo ndirathukia mucii wa mundu maragwita maraya? Marajita maraya. We wi mumaraya? Ni ndiri mumaraya. Ni mumaraya. No nginya tukurie nigetha we uhe no mundu aheanaga rugano rwake. Wa mumaraya ndiri ndingitwika tondu ni njitigirite Ngai na ndi muhonoku. Koguo he maundu itangika. We urecia niki kiratuma andu makwirire we ni wiyite muthuri wene? Ni ndireciria ringi no ko ni turathi kuhana na handu magageciria niguo no ngwenda ni ngumera ati ni tiguo. Ni tiguo. Ni ndiri mutumia ucio murauga. Na niki riu we mundu wa mbere gukuruma kurumire social media ni ambire gukuruma? Anumire TikTok. Akinuma akinjira ehe ndathukia mucii wene ndiathukia mucii wene no anjitaga mutumia wa Hezeh. No we ndukire mutumia wake? Mutumia ucio wake ri wa Hezeh ni mwaine nake? Tutioine ona tutituonana nake ndamuoneire social media-ini. Okay, koguo no watherio horo? Ndatherio horo.
matigacoke kunuma matigacoke kunjira ni ndi mutumia wa Hezeh ndi mutumia wa Hezeh oko ni tuhanaine na miri ni ndioi no manake to ni ati ni ndi mutumia wa Hezeh na ni watugana na Hezeh Hezeh ndimuonagira crusade-ini kiria-ini nyimbo-ini ciake na ndiciendete muno na ni mundu tu ndimui no tuti twakora nake kana tukaikara nake thi tukaria we wi muhiku hakuhika ndikuga ndi muhiku to ndi muhiku raini raiga atia kuria rugongo na rikiki reke njuge ndikuga na rikiki no ndio hau uguo mibango-ini iyo no ndiretha no ndirahanga no ninge mwathani Ngai no arituhe ni uri kana ndina twana tumahatha okay haya twana tumahatha ndo hikitio kuruta ku tuwe ohoro you know ukira give us the story okay mundu ni mundu na ngugi nona ndina tumiaka wina tumiaka koguo hena handu akinyago nayo kaigwa no wende ciana kuringana na miaka yaku na ndagithia ngikigia reke tiga guthii henya reke ngutwarithie kahora riu ri wi muiritu na urereirwo kanitha-ini wa Gikurino niguo haya urereirwo kanitha-ini wa Gikurino ri no uragithi miaka no irathie kiongereka miaka kiongerekaga he handu hakinyire ukiona ni nguritira haha ni ndonire haha ri okay ti uru guikara Gikurino-ini na ti uru kuhonoka na ti uru gweterera Ngai no hena handu hakinya we ngoro yaku igatua matua makugia ciana ta mundu riu ni ugetereire Ngai ihinda inene na ndarehe mundu riu ngiona ati ndo ni jeteire Ngai ihinda inene ndarehe mundu reke ngie twana haya ni ndiragutwarithia story am the interview here riu ri wi kanitha-ini no urahoya ni wahoyaga Ngai yakuhe muthuri muthenya umwe no wahoyagira muthuri ni ndahoyaga no kuringana andu angi maiki ni mokaga andu aingi no waroko na gutire kundu marenda oko kuika ati kuria uke Akurino kai maria uke ona tiago aingi mokaga ti Akurino ona ni tuge ndidorio na ni mokurino riu ri no riu we wakimarega ngarega ngona atiri kawe ndakuikio ni Mukurino okay gutire mundu tangirire kuikio ni Mukurino no manakio to ni atiriri Mukurino ni mundu na no uhikio ni mundu wothe tari Mukurino na Mukurino kuringana kanitha uyu riu witu no kuringana kanitha wanyu ri ungi prefer kuhikio ni Mukurino to ni mukuhota kumenya dini yanyu na mutwarane wega okay ndingiuga horo ta ucio tondu wendi wakwa ni muthuri wothe yani muthuri kindu kirahihia ni mundu mwega no ti kindu kirahihia kana ti kindu kirahihia ndeuga atiri azin ndeuga atiri to nginya ikio ni Mukurino ka mutare Mukurino bora Ngai akuhe mundu mwega riu ri wi kanitha-ini no rio muyuthi riu ni hawa igure riu ni wakinya muico riu miaka no ni thire sure ngiona atiri ati bata wa guikara uguo eke ngetwana mukugia mwana ugutunga jana yo ri tondu jana yo ni kora Ngai na maitho mana ikona ni aire mugutungana nayo ku mugutungana nayo ku ndathite riu story ni no tigana ici ingi riu story no turaria riu ndathite kugura riri ndathite kugura ka TV handu TV ngikoraga kanda tukiaraniria nayo nyenda kanda riu ni were mnyene nduka ni hiti wamenye nyene nduka kwandikwo yandikitwo hau koguo riu tukiraniria nayo kijane ndakwenda muiretu mwega anga ndona ta ndingikuhikia yo ndiahikanitie ndahikanitie no gacagaca-ini ri riu ri ni mugucoka riu muheane namba tiga gutengeria mungigatuika ni mukugia mwana riu toima kumenyana nduka-ini riu twaroga kugia mwana ukinaga process ke hau riu ri uhoro ucio ri twikiaria twikina ni ngikiona atiriri kanda no ti riu ni mwambie kwaraniria twambia kwaraniria nake twaheana namba twambia kwaraniria nake ni murachati turachati ni muguthie date ni tuguthie date ni tuguthie na mwanditire ihinda rigana atia na tutianditire ihinda inene tondu ni ndakina bata na twana koguo na ndietereire mutinjongerere cai ndietereire weka makwaria mandietereire riu muikari ihinda ta rigana atia twaninire mweri umwe na ihenya uguo na mukaria by the time cucu witu uria underete ri kuria ndereirwo gwa cucu ri
Nĩ akoretwo pasi. So na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na stress. Warĩ na stress na nona kĩande-inĩ gĩa kũrĩrĩra. Na nĩ ndona kĩande-inĩ gĩa mũndũ ũrakũhagi. Na cũcũ ũcio nĩwe ũnderete no warĩ wakwa hakuhĩ. Ngĩona mũndũ ũranihagi, mũndũ hakuhĩ nani, mũndũ ũranjarĩria wega. Rĩu rĩ, abohorere tutirĩ gũtengera turatengera gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ gũkũ twĩna taibu rere mũno. Rĩu rĩ, mweri-inĩ ũyũ ũmwe rĩ, nĩ ũramũcerera gwake mwanake ũyũ? Nĩ ndĩrathiĩ ngamũcerera. Rĩu ũgũcoka wĩkore atĩa rĩu? Rĩu gacagaca-inĩ ũguo rĩu nĩ ũndũ wa haha rĩu cũcũ. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mũhonoku? Ndĩ o mũhonoku na nĩ nyendete Ngai mũno. Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai mũno mũno mũno, ndĩ mũhonoku biũ. No ũraringana na wakũrĩa? Mũno na ndĩmĩhũraga mũno. Na raini no ĩraikũrũka? Ona ciraikũrũka biũ. No ciraikũrũka. Ngai nĩwe mwene wendo. Ngai nĩwe mwene wendo. Na njane ĩno nĩ yũkire. Na kĩũndũ gĩkĩ nĩ Ngai ũrehaga tini. Kĩũndũ gĩgũka rĩ, ndĩkũgeragia wĩ control karemwo. Rĩu rĩ mwanake ũyũ nawe nĩ ũmwendire? Mũno. Nĩ ndĩmwendire. Rĩu rĩ mwendana nake rĩ no ndakĩhikanĩtie kana? Ndahikanĩtie. Nĩ ũkĩrĩa ũkĩ? Nĩ ngũrĩa ũkĩ. Warĩa ũkĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu? Rĩu ndarĩa ũkĩ. Mũkũrinũ. Waigĩte kĩremba kũ? Ona kĩarĩ oho. Kĩarĩ okuo. Maũndũ maya ngũgĩ nginya ona ndũmenyaga kũrĩa kĩgũ atĩ nginya araika? Nginya araika mokire thĩ makĩona airĩtu aya makĩona maũndũ maya ti moru. Angĩkorwo araika no megwĩkora rĩ, ithuĩ tũrĩ a? Tũrĩ andũ. Na tũrĩ andũ. Na tũrĩ andũ. Rĩu ũhoro wa ma rĩu rĩ njane ĩno rĩ nĩ mwakĩrĩa ũkĩ. We ũkĩmenya ũgĩthiĩ kwĩ njane nĩ wamenyaga wathiĩ gwetha ciana? Was it intentional? Niĩ no njuge nĩ taguo. Ndwamenyaga? Niĩ ndamenyaga kĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩka. Rĩu rĩ mũgĩgĩthiĩ mwathiĩ rĩ mũgĩthaka ciũthi, mwathaka ciũthi rĩ nĩ ũgũtuĩka pregnant? By the way nĩ ngũtuĩka, ona ndĩikarire nĩ ta ndarĩ ready. Harĩa ndathire ũguo no kũgĩa ndagĩire kĩrĩa gathire kaingĩrĩte. Tũingĩrĩte ti kaingĩrĩte twana mahatha. Twana inyui nĩ ma helicopter nĩ kuoya na kũu ũguo style ciothe rake. Nake rĩ anga ngwĩciria nake ndarĩ mũru twana nĩ akĩheire twana. Rĩu nĩ ũkũmenya wĩ pregnant wathiĩ? Nĩ ndamenyire ndĩ pregnant after wĩikara nĩ wĩikara period nĩ yakĩora kauta kau ũguo ngĩona yenyewe nĩ ma bibi ndĩna hĩndĩ ũrĩ o kanitha-inĩ nĩ ũkwĩra mũtungatĩri nĩ watuĩka pregnant? Ona ndikwaria nĩ ngũkira ndikwaria rĩu no mĩeri wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gwĩka kaũndũ fulani rĩ nĩguo cokaga kwĩrira ũkona ianga nĩ ndingĩretereire no ũgacoka uga atĩrĩrĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wathiĩ rĩ no nginya maica ma move on. Na we nĩ wamenyaga nĩ ũrenda mwana? Na nĩ ndĩrenda koguo rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndingĩekire no nginya maica mangĩamũbire. Ũkĩamba gũtiga gũthiĩ kanitha? Kanitha ngĩamba ngĩrũgama. Njane ĩrĩa nĩ wamĩra nĩ watuĩka pregnant? Nĩ ndathiĩ na ndamwĩra na ndaiguire ũru nĩ akenire mũno akĩnjĩra angĩkorwo nĩ wakĩgĩa nĩ sawa no rĩu rĩ ndĩmwĩre ndakĩrĩ na ũhoti ũcio wa gwĩka atĩa. Akĩnjĩra rĩu ndirĩ na ũhoti no rĩrĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Rĩu naniĩ rĩ ndirĩ na cuguri nake ndirĩ na bata nacia. Already bata wake no aigire? Rĩu ndĩna bata na ciana. Nĩ ũkwenda kangĩ? Rĩu ndiacokire tũrakũrithia ũkwenda kana thaa ici? Kana rĩ kana ti koru rĩu ndingĩatingĩgĩũka ũguo. Angĩkorwo no gũkũhera gũtirĩ handũ tũragiana rĩ? Kana rĩ ndingĩũka ũguo kwa ihinda ta rĩrĩ. Rĩu rĩ njane ĩrĩa we nĩ watigana nayo? Rĩu niĩ nĩ ndatigana nayo ngĩthiĩ ona ngĩgĩkwo scan ngĩona ndĩna mahatha. Waiguire atĩa? Ndaiguire ndakena ndaugĩrĩirie mũno ngĩona ngĩra Ngai nĩ thengiũ. We ndwathitũkire? Ndiathitũkire tondũ ndana bata na mwana rĩu ndaigua nĩ ciana cioka rĩ ngĩigua rĩu ningĩ ndakena makĩria ngĩona rĩu Ngai nĩ wandirikana rĩu nĩ wahe ciana iria ndũrandĩrire. Njane ĩrĩa nĩ ũkũmĩra nĩ yaringa mahatha? Ndamwĩra nĩ ndamwĩrire no rĩu rĩ onake nĩ agĩkenire no rĩu rĩ onakena rĩ ndatirĩ ũndũ areka? Ndatirĩ ũndũ areka. Rĩu rĩ gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu kuma hau rĩ rĩu ti mũndũ aikana maica make. Nĩ ũtindĩke na ihu rĩaku? Nĩ ũtindĩke na ihu ũgĩe ciana. Rĩu hĩndĩ nĩ wakona nĩ gũkua successful ũtekũgio nĩ mwĩrĩ? Mahatha nĩ ndagiagwo nĩ mwĩrĩ mũno. Nũ wagũthugua mũgongo?
Reke njuge atiriri ndiathugwo nĩ mũndũ mũgongo nĩ ndomĩrĩirie tondũ nĩ ndendete nĩ kĩndũ ndendete ko ndigua ndĩ na thĩna ona ndaigua those pain ndaigua kĩ nĩ ndomagĩrĩria andũ nĩ megũkuona mũkũri nĩ wĩna ihu nĩ ekuoneka mũkũri nĩ ekuoneka othoguo no ĩkĩhithe ona ndingĩhitha tondũ mahatha no akĩmenya no nginya ũkue ihu rĩnene no andũ aingĩ rĩ nĩ gũcokia macokagĩria Ngai ngatho makona yenyewe Muthoni Ngai nĩ akũririkane koguo gũtirĩ mũndũ waiguire ona ũtahikĩte okay no ti andũ othe mamenyaga story ciaku ko ndũngĩthiĩ ũkĩmeraga ndũhikĩte rĩu njũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ egũgwĩta ũhoro wa mũtungatĩri kana watiganire naguo biũ reke njuge ndambire gũtigana ũhoro ũcio nĩ wĩgwĩka ũndũ fulani kwamba wĩyeherie kĩgongona-inĩ no nginya wambe weherie kĩgongona-inĩ wambe wĩhe time hĩndĩ ĩyo raini no iracuka raini no ciracuka na kũhoya no ndĩrahoya mũno na ngĩcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ gũkũhe ciana tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wakwa nĩ kũ ciana icio nĩ gũkinya handũ no kĩgĩe ciana nĩ ndagĩire twana na tukĩrĩ o kuo nginya thaa ici twĩna mĩaka 4 nĩ twana twega na nĩ twana nyendete mũno nĩ thĩ tũraingĩrie cukuru the gender mena nĩ kahĩ na kairĩtu wow Ngai ũkombainĩire ũguo ire twana twega mũno nĩ ma sexy yo Ngai rĩa birathimĩte ona ũkĩmĩhabu rĩ Ngai warĩra Ngai aĩkorwo Ngai aragũtukanĩria instant igũrũ augaga okĩrĩa rikiti na saĩni augaga raini nĩ free raini nĩ clear ĩke andũ a Ngai bakene rĩu mwana Ngai akene no ngĩthũra mwana wake akene reke mwana wa Ngai akene ndarorire handũ hangĩ maandĩko-inĩ wa Daudi ũkĩmakia na ngĩona nĩ marĩ maũndũ ma Ngai rĩ na ma mũndũ wa thĩ matihanaine tondũ agĩkorwo Daudi arĩ na atumia ciothe njigua thuria rĩ na nĩ oire mũtumia wa Uria rĩ na bado akĩrekerwo rĩ na nĩ maragia na Ngai ona Ngai amũragia atĩrĩ ona ndienda gũgĩthiĩ hau ũguo ĩ Ngai amũririe atĩ nĩkĩ gĩatũma ũrage mũtumia wa Uria ona ko nĩ mũtumia ũngĩ ũkwendaga rĩ ingĩagĩkuongerera nĩma nĩ angĩongereirwo no harĩ kĩrĩa onire kĩ ndauga harĩ kĩrĩa onire akĩrirĩria rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo jana waciara nĩ gũkwĩra ũndũ jana ndĩkwaria mũno no nĩ yaririe kĩnjia nĩ sawa congratulations nĩ kũgĩa nĩ rĩona ciana nĩrĩona ndingiuga ndĩrĩona no henanie nĩ mũgũcoka muonane thutha ĩyo ona thutha ũcio tũtikuonana no nĩonete ciana ndĩ ni bata wakwa warĩ ciana hau yo nĩ hikanu jana ĩno ndikuga nĩ mũhikanu ndiũĩ rĩu ũhoro wa future yake thaa ici rĩu we warengire raini ciake biũ ena handũ hataraimĩra wega hau nĩkĩ raini ĩyo ti clear ndĩraigua ĩkiuga rinai aca nĩ ndaregire ũhoro wa raini icio tondũ warĩ ndendaga ciana secondary nĩ ndarĩ na ũhoti ũcio wa kuga atĩ nĩ arahikia tondũ ndabangĩte kũhikia rĩu kuma hau gĩko gĩpambana na maica ndabangĩte kũhikia no rĩu kũrĩ kũhikia mũthi mũcemanie mwĩrane nĩ tũrahikania rĩu ithuĩ twarĩ wendo-inĩ gacagaca-inĩ tũgĩka atĩ rĩu rĩ hena mũirĩtu wĩ kĩgongona-inĩ thaa ici akinyirie mĩaka 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 rĩu hakuhĩ gũkinya menopause wetereire Ngai ũngĩmũtara atĩa woi niĩ no ngwĩre atĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ tafadhali we kaba wĩtĩkĩre o ũrĩa kũrĩ ũrĩa ũrona hau ũrakwenda ũmwĩtĩkĩre mũhikanie nake to nginya wĩke ũhikihikania imũgĩe ciana na nĩ mũkũra ĩko ndarona na akorwo ndĩrona thiĩ wethe ciana akorwo ndĩrona gĩa ciana tondũ ciana nĩcio mwĩhoko waku wa rũciũ ndũgetĩkĩre gũikara kanitha-inĩ atĩ wage kũgĩa ciana ũkũrũgarũga hau ndokũrera Ngai atigwo arĩ o Ngai ũkũrũgarũga ũgũkũra wambie gwĩtwo cũcũ ũrĩa mũirĩtu na Ngai agũtigwo arĩ o Ngai na mũtungatĩri ũrĩa ũrakwĩra wĩikare wĩ mũthingu we ciana ciake no ararera koguo kaba woe ikinya gũgĩthiĩ ũgĩe ciana tondũ mũtũrĩre waku nĩ wa bata gũkĩra nginya ũhoro ũcio wa kanitha mũno tondũ ũhonokio ũkorwo ũrĩ oho ũkĩgĩa ciana no menye ona ngoma ũcio tũingataga agu na aguka mamũingataga acũcũ mayoka makĩmũingata na matiamũhotire mami nowe maraingata ithuĩ nowe tũraingata na tũkũmũtigwo na ciana citũ nĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara ngoma tũgeria Ngai waku no tũgeria Ngai waku no menye atĩrĩrĩ ũhonokio rĩ kũhonoka rĩ ti gũkĩga na ndũkohwo nĩ kĩhonoko mũno
umenye we mundu na muture waku no wa bata wa thutha-ini. Oiga mundu ni age ciana? Ni age, ni ngugoge ona wahota uge 10 tondu ciana ni kirathimo. Na gutukiragwo Ngai no uheanaga ciana. Ngai no uheanaga ciana na ciana cingioka itiregagwo na ndukanarute mwana ucio tondu no wamugia tondu wina kiremba kana wi muhonoku ndukana murute mugie tondu mwana ucio ni kirathimo muture-ini waku. Riu ri ni gucoka kanitha-ini? Gucoka kanitha-ini? Gucoka kanitha-ini ni thia kanitha ni njokete kanitha-ini ona gutuika ndirabatithio no ntwarite na kubatithio ki? No nginya ucokio kanitha wacoka kanitha ri ni uthio ukabatithio. Utabatithitio? Ndiabatithitio mbere iyo. Kama undu kibange mubatithio uyu? Nitwaretie na mutungatiri wakwa etagwo Ken na tukirana ni ugubatithio. Riu njoke njurie atiriri riu ri thaa ici ndirakuria atiriri no wende kana kangi? Ciana ndingithura no ndingiamba thaa ici kuringana na uria ndi no nyambe ngie na undu ungi ndingenda kugia mwana thaa ici utari na baba wao. Uramuona hana atia? Uhoro wa mundu ri mundu ti muru no ni gukubatara mundu mugima mundu mungienda nake uguo nigetha mugie ciana. Nguci uguo waigo ti mundu mugima aya ni tuthi na mbere. Ndaigane mundu mugima no no wamenya wendo ndui ndaranyenda. Ndaranyenda. Ni uramwenda? Ndaranyenda no angikiuga ni aranyenda ri ni muguthi process-ini. Riu ri wage ciana ri you know my story line ni atiriri riu ni wage kanitha na andu anyu ni mamenya ni wage ihu na wina kiremba na nduhikanitie guguthi ate ni mekwaria kana mekuga atia? Andu aitu tamaka matirehire thina ona makenire muno ona mami anjirire riu weri ona wagitura kihonoko-ini uraturawi mukigu tona ndakire muiritu ya muhonoku muno nona riu ri ona matietikagia monire makiuga no uyu no maikiuga ni sawa mami aikena muno akiuga ni wega giatwana na ni twega ni kirathimo. Wendo atindi ukimaindira andu mekuga na gukubarabara? Ndingimaindi ciana ni kirathimo tondu ndendaga ri ndehaririirie ati ni ngucemania na maundu no ni ngumiriria. Riu njoke njurie riu kiuria ni atiriri turoka we are coming back ithuĩ guku twambagirie story na rugongo tuka tuikurukite uguo riu ri ni wakigia ciana riu thaa ici maica maku ni mega thaa ici wikaga atia? Ndikuga ni mega uguo ndikuga ni mega tondu mundu ndakiaga challenges tondu menye wika tondu turabatara indo ciothe ni marabatara kuria kunywa ni marabatara kurira nyumba cukuru no Ngai no akiri o mwega tondu ni tugithiaga uguo ringi woni nyendagia tukuo uguo twamukururia ururagia nguo uguo kururia nguo uguo ngakiona tukiria tubeca twa gukira na riu single mother maundu mari ogeragira single mother no magerere tondu riu no na ni ndikire mukurino no kimia mukurino ndaicio na ndingithi kwi maira itangiruta koguo kwi kundu guthie ringi ona nginya ugacemania maundu maritu muno na gucogothwo na andu na no uretigira tondu no nginya wimenyere ningi ndwaikore handu ta haria wekore. Ningi kiuri ni atiriri ona tondu we wina mwiri na thakame na ni urahiuha ri mabataro maku ma mwiri kayo hingagirio no ndetuge kana nduge kiuria kiu ndoga kiu ni tuthie kiu kingi tuthie kiu kingi ndoga kiu ndaroga kiu uguo riu ri thaa ici no wende mundu na mundu no nyende no nyende ndingi ungienda mundu hana atia? No nyende mundu wetigirite Ngai na mundu wendete family na mundu wendete ciana. Ungiona mundu tocio ndungimaindi? Mundu wendete ciana na mundu wetigirite Ngai muno gwetigira. Ungienda akorwo na age iriku? Ni hakwa ri horo wa age ri ndingiuga horo wa age ndingirugamia age njuge ni age no wende mwanake wa miaka 15 aca ndingienda kana 18 riu nake mundu ri uguka ni mundu mashua ndingienda mundu kuo no ngiona watu endi we wi sawa aca bora kuringana na ni hakwa ri ndingienda mundu mukuru kungira akona miaka ta igana mundu mukuru kungira mundu wa kuma miaka 35 guthi uguo riu njoke njuria atiriri riu ni twariki icio na we wendagia nguo no thirukagia nguo riu kure kwanyu muciaritwo murigana mureretwo murigana tuciaritwo turi 10 turetwo turi 10
airitu mugwanja anake atatu airitu mugwanja na anake atatu mureretwo ta ciana cia kawaida turetwo ta ciana cia kawaida ona gutuika ni kwari na challenges muno tondu my mom ri ni ahikire na mwana plus riu agicoka agithie kwa muthuri wa hika mamu wanyu first born yanyu ni akuhikwo nayo ya kihika nake so the time agicoka akihika ahika ri ni athire akigia mwana kuumwe agia mwana magikara makiaga mwana ungi kwa ihinda nake riu muthuri ni mundu wendete ciana akimuingata mamu wanyu akiingatwo akiro thie no nginya weke atia umagare tondu nduragia ciana niguo riu mami aumire agithia ndikoira kundwira wa mucii athie ikara o hau gacagacaine ri riu ri ati mamu wanyu ri ni ima kuria ikuria aima kuria ri aingatwo ri athie kundu kungi ri andikwo wira ni wira wa mucii so gacagacaine kau ka wira ucio wa mucii ni ho riu angiriire riu haria ndaciarirwo ri ndageire mami ageire nda ri riu agicoka baba na nda tondu no nagia nda no nginya ikare riu akiuma wira uria tondu ni anoga ndaremwo ni kutawira wa nyumba ringi agicoka gwa cucu kwa mamu wao riu ndia baba aiguire story mami ena nda ri akiona ngo ni ahinguka kugia ki ciana niguo riu amucokirie mucii na akimenyaga ni muritu no riu kuma hau jani ya mami iko editu tondu riu mami ni ageire mathina maritu muno kuhurwo kuingatwo gwikwo atia yani amugira coke ambie kumuingata akimutecaga riu akimura ni woka na mwana utari wakwa ki na aramugira ni kire ni amenya ni muritu ni ndiu riu mami riu wendo wao ri ndingiota kwaria ndaririe tondu riu onire anga ni muritu ni kuringana na mami anjiraga onire ni muritu na akiona riu ni ahinguka kugia cia riu amuingata ni kwaga mwana na ni athia gianda riu akimucokia riu mathi ni ambie kugia challenges akigera moritu maingi muno tondu nginya ni ri ndanjiarire kou aingatirwo agithi kwa baba niku ni kwagereire mwana akengira ko ni ukugorota ciana cia kawaida baba wanyu ne gugwitikira na kumenya uciaritwo nja ya kihiko hari amenye ndaciarirwo nja ni ngereire ni agerithirie maundu marito na nginya kundu gwakinyire ngugia kinjina kuguru uku ni kuhiu akinjina baba wanyu gagucina egugucina umwikite atia okay ndamakorie makirwa na mami na haria ndamakorie makifight tondu ni ahura mami mamu wanyu ni akunduragwo mbaara ngira ngimura oi tigana na my mom hau ndamwire tigana na mami ri mami akihota kura ugitigwo thiini ni ngitigwo nyo mamu wanyu akerera nguri akerera nguri ni ngitigwo nyumba kwina mai maigireirwo jiko-ini no kuringaringire mai iteke ona yo tukitio nyuko mai makenjina kuma riu manjina ngugi nginya thibitari ni ngutwarwo nginya ki ni ngutwarwo mamu wanyu ni yora mami ni yora mwatigwo na muthuri uyu twatigwo na muthuri na mami athi kwa neighbor ni acokire agicoka o kou akirwo ndakandore thibitari akagire kundora ki thibitari atumia tene niki mahurwo matioraga mathiago just around magacoka ngo ndarigirwo niki tondu ni na kone nini mami tungiathirio nani kia ndamure mami tuguikara guku ni ture no we ndaiguire aigua guikara guku atumia tene ni tukwenda kumuhurira tharuti ni matite kihiko muno na rimwe sometimes ungiikara ni gutia kana niki you know okay riu ri niguo riu mai mamri akimakiaga kundora thibitari ni magire kundora thibitari kundu gwakinyire nginya neighbor no okire agethi gwa cifu gwa cifu agethi akira cifu mwandena ndi mu kuguru na kuguru kou ri no nginya gwiki atia utoro thibitari ni kwabuthite tondu no na guikarite ta je hite ukanina wiki igiri ndu watoro thibitari ko nyama icio ni ciaitikaga ni ciana munungu so riu ngitoro thibitari ni cifu ngitoro ngithi ngikoma thibitari Nyahururu hau Kinamba kwa mundu wetagwo Kamudi mukundi ngitwarwo ngithondekwo mweri mugima ndathia na huru cia ngugi
Gicoka nake baba nĩ anyitirwo na gĩtoro borithi kwa gũtwara mwana thibitarĩ. Kwa gũtwara mwana thibitarĩ. No nĩ ndacokire na ngĩthiĩ igoti-inĩ ndahona ngĩthiĩ ngĩoya kĩrĩkanĩro ngĩoya guoko igũrũ ngĩrwo njoe kĩrĩkanĩro ngĩoya ngĩũrio ũrenda wĩke atĩa ngiuga nĩ kũmũrekera ngĩmwĩra ndamũrekera tondũ nĩ baba witũ no ndakaneke mwana witũ rĩngĩ ũguo. Baba wanyu akiuma njera. Kuma hau akiuma njera na niĩ auma njera rĩ na niĩ nĩ ũcio ngĩthiĩ gwa so. Nĩ mũkwendana nake? Okay, ndikuga nĩ tũkwendana nake tondũ no ngoro yakwa yarĩ mbita no nĩ ngoro yakwa nĩ yamũreke no ndarĩ na ũiruo tondũ bado ndathuaga. Nĩ twainũkire mũciĩ kuma hau maimamu makĩgerera maũndũ maritũ mũno no nĩ acokire rĩu akiuma. Mamu wanyu akiuma thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa? No niĩ ndambĩte kuma mbere tondũ rĩu kuma ndahĩa rĩ no ũgĩthiĩ gwa cũcũ wanyu? Ngĩthiĩ gwa cũcũ rĩu wanderire. Rĩu thaa ici mamu wanyu matikuona baba wanyu? Ona thaa ici matirĩ hamwe. Niĩ nĩ thiaga kũmuona tondũ nĩ ndamũrekeire na nĩ twaragia nake. Ona thaa ici angĩhũra thimũ na njũria atĩa nĩ njaragia nake. Rĩu thaa ici rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota gũthoma? Nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma ngũgĩ tondũ cũcũ akĩnjoya rĩ no nginya ngĩthome na maimamu no igua nĩ acokire akiuma rĩta so ndathomeire nĩ ndathire Nyanyuki ngĩthomera Nyanyuki kũndũ gwĩtagwo Bagureti Primary School na ngĩrĩkĩria kuo nĩguo ndacokire ningĩ ngĩũka na Nairobi. Rĩu rĩ kwanyu mũkorwo mũrĩ akũrinũ? Gwitũ ndikuga tũrĩ akũrinũ no maimamu nĩ eyohaga gĩtambaya kĩa mahũa. Nĩ wa kanitha ũyũ wĩtagwo kanitha wa Ngai. We na kĩremba mwarutana kũ? Nĩ kĩremba rĩ ndohire nĩ ũndũ wa neighbor. Neighbor itũ marĩ akũrinũ a Nyahururu Kinamba. Koguo na baba ona maũndũ maya mothe akĩnjĩka ndarĩ ona kĩremba. Koguo neighbor rĩ ngĩigua gatarama gakĩhũrwo ũrĩa ciana ciguaga ngĩigua gakĩhũrwo ngĩthiĩ ndathiĩ kuo rĩ ngiuga njoho kĩremba. Rĩu rĩ we wathiĩ kuoho kĩremba na kwanyu ti akũrinũ? Niĩ ndohire kĩremba ngĩona reke njohe kĩremba. Nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kuoha kĩremba? Ndagucĩrĩrio nĩ neighbor. Kenjuge nĩ neighbor tondũ twana twao rĩ twarĩ tũkũrinũ. Ndaigua nĩ ndona marĩa. Nawe ũkona nawe ũtũrĩa thaka ũkona woho? Ngĩona atĩrĩ ona nĩ rĩ nĩ nguoho tondũ ndikĩũhonokio tondũ o mwana tondũ ndarĩ class 2 koguo rĩu ndohire nĩ ũndũ wao. Rĩu we ũtũrĩte na kĩremba? Ndũrĩte na kĩremba. Andũ anyu rĩ mekuga atĩa wona nĩ woho kĩremba? Maimamu nĩ arehete thĩna mũno nginya kũndũ andutaga gĩgateo ngagĩcokia ngĩoya gĩtambaya gĩgateo. Andutĩte maita maingĩ na nĩ ugaga ũyũ nĩ wa Ngai aĩko nginya thaa ici natũrĩtie kĩremba tondũ makĩarutagwo gĩgateo. Hĩndĩ ĩyo we rĩ wathiĩ kuoho kĩremba nĩ ũkuoho na igongona? Ndohirwo na igongona tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ngũgĩ nĩ ũyũ akũrinũ wa tene marĩ serious tiga rĩu maihũrĩ mena ithako kĩna igongona ona igongona iritũ. Rĩu rĩ mamu wanyu matiakenire we nĩ kuoha kĩremba? Matiakenire ona hanini matiakenire ona hanini. Rĩu rĩ ũgũcoka survive atĩa na kĩremba gũkũ mũciĩ? Twaikarire na mami tũkĩgiana kidogo agĩcoka we mwenyewe agĩtĩkĩra tondũ gacagaca-inĩ ĩyo ndoha kĩremba rĩ nake cũcũ ũrĩa nduĩtwo rĩ nake akĩoha. Rĩu mamu wa mami witũ ya so oha mami akĩonanga kĩremba ti kĩũru. Anga kĩremba ti kĩũru? Agĩtĩkĩra akiuga kairĩtu kau nĩ gagĩthiĩ na kĩremba. Rĩu sister ciaku matiohete kĩremba? Sister yakwa no ũmwe tu na arohire thutha ũyũ nĩohete kĩremba. Ciana ciaku nĩ iremba? Ciakwa itirĩ. Maregete kana ũkwenda medicine gĩthomo kĩrĩa mekwenda? Reke njuge matirĩ na njugaga atĩrĩrĩ hakwa reke mwana agetuĩra matũ tondũ mami ti kũnduĩra nduĩrĩire nĩ ndetuĩrĩire koguo reke aikare ũguo reke magetuĩra matũ ao enyewe. Good. Rĩu rĩ warĩkia thukuru gũcoka ũke kũ? Warĩkia nĩ ũgũthiĩ secondary? Nĩ ngũthiĩ secondary. Nĩ ũkũrĩkia? Na kĩrĩa gĩtũma thiĩ secondary rĩ nĩ my sister nake nĩ ahika ũrĩa mũkũrũ nĩ akorwo ahika na akĩgĩa family koguo rĩu nani ngĩthiĩ nginya kũu mũthuri wake rĩu agĩthomithia. We wona we ũrathama rĩuma gwa cũcũ wanyu sister yaku nĩ ahika rĩu wathama nake? Ndathiĩ kuo rĩ nĩ megũthomithia nginya mũthuri ũcio kaĩ mũthuri mwega atĩa? Na magĩthomithia secondary. Nĩ mwega ndarĩ mũthuri mwega nĩ muhonoku arĩ bishofu. Nĩ mũndũ wa bata. Ona mũthuri ũyũ
Oh, yarohuruka uhoro. Na thutha wa gwĩtwo na twana twake nĩ njikaraga natwo by the way. Ciana ciake nĩ njikaraga nacio. Weka wega nĩwe weika. Ciana ciake njikaraga nacio ciarĩ ithatũ. Na hena ũmwe wetirwo na thĩna wa arĩ na thĩna wa mental retarded. Nĩ etirwo. Rĩu ciana ciake we wĩikaraga nacio nĩkĩ mamu wao wekũ? Mamu wao rĩ. Nguga ndakoe biũ. Yani kuma mũthuri wake akwa nĩ ahanĩte mũndũ watukanĩrwo. Atuĩka depressed. So nikachukua watoto wake na njikaraga nao. Ule nĩwe magwĩtaga mamu wao. Na kũng'ang'ana. Kũng'ang'ana. Ũkĩendagia tũkuo twaku na gũkũ ũguo. Ta rĩu ũmwe nĩ hĩndĩ arekaga atĩ ararĩ college. Na ndanahota kũrĩkia tondũ ekire athomire mwaka ũmwe. Nĩ ndahotire kũmũrĩra mwaka ũmwe. Nibs college. But ndahotire kũrĩkia tondũ ndirĩ na mbeca. Okay, rĩu rĩ warĩkia secondary nĩ ũgũthiĩ na mbere na gĩthomo? Ndarĩkia secondary rĩ ndiathire na gĩthomo na mbere. Ũgĩũka Nairobi. Ũgĩũka Nairobi gwĩka atĩa? Rĩu Nairobi nĩ tuge atĩrĩrĩ, cũcũ witũ mami wa mami rĩ aikaraga gũkũ Nairobi. Na wanyita aikaraga Nairobi na gũtuĩka nĩ aikuire aikaraga Nairobi. So nĩkĩo gĩatũmire njũke ningĩ njoke okuo nĩgetha amenye ũrĩa ngwĩka. So rĩu ngĩambĩrĩria tũmawĩra. Mũndũ nĩ ageragĩra tũ-challenges tũingĩ. Rĩngĩ kwendia tũkuota kwandandĩko, rĩngĩ ũkendia tũmatunda handũ. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kanitha-inĩ wa Gĩkũrinũ? Ndĩrĩ o Gĩkũrinũ-inĩ. Rĩu rĩ ũrĩ o kanitha-inĩ? Ndĩ o kanitha-inĩ. Ndĩ o kanitha-inĩ na no ndĩrahunjia Ngai. Na no hunjia Ngai. Rĩu rĩ ũgũcoka kũmenya ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo rĩ? Nĩ story no nginya ĩrĩkĩrĩrie na ĩrĩa twambĩrĩirie nayo. Hatirĩ na thĩna. Rĩu haha kũmenya kĩrĩa cia mĩrĩo rĩ. Ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo. Ngwacĩ rungu rwa mĩrĩo rĩ. Niĩ no njuge mwanake o ũcio rĩ. O ũcio mwene ciana rĩ. Noĩ. Kaĩ marutanĩtie kũnene? Tutiarutanirie kũnene. Nĩ ndambire gũikara ndiakwa nĩ njikarĩte tũmĩaka. Hĩndĩ ĩyo warĩ kanitha-inĩ rĩ warĩ ona ũthingu? Ĩni no ũthingu na kũhonoka. Ũthingu andũ arĩa thingu no horeri nĩ ũngĩimirire. Yani wetereire Ngai ũkĩmweterera. No Ngai nĩ agĩcokire agĩgĩũka na no njuge ũguo na ngera Ngai nĩ thengio tondũ ndakĩgĩire twana. Hau hakũmenyera ngwacĩ. Hau niho ndagĩire twana. Ũkĩmenya ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩo. No mũthĩ to ũkĩenjagĩra. Ona ndikuga nĩ nyenjagĩra. Aca. Ndikuga nĩ nyenjagĩra. Ndũge kĩũria kĩu. Rũga kĩu. Rũga kĩu. Thank you so much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ rũgano. The reason egũkĩte nĩ tondũ nĩ akoretwo social media andũ makĩaria ũhoro wake. Kuga nĩ atunyanĩte mũthuri. Andũ acio marigani ũtunyanĩte mũthuri ũngĩmera atĩa? Talk to them here on camera. Niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ nditunyanĩte mũthuri, ti niĩ mũtumia ũcio mũrona. Niĩ njĩtagwo Muthoni na nĩ mwaigua kana Jokim nĩ Facebook. Na ona mũgĩthiĩ mũrore mbica ciakwa mũno no muone hena kandũ tũrarĩana kidogo. We ndũngĩkara nĩ mũrahana na kaũndũ keho. No manake othe nĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ mũtumia ũcio. Aca ndirĩ mũtumia ũcio, ndirĩ mwaganu. Ndikuga mũtumia ũcio nĩ mwaganu nĩguo ndĩraiga, no acio maranjĩta maraya rĩ, ndirĩ mumaraya. So marita nĩ thũkĩtie mũciĩ wene rĩ, ndirĩ ndathũkia mũciĩ wene. Na ndĩ mũirĩtu mwega ndirĩ ndathũkia mũciĩ wene. No nĩ njetereire Ngai. Njũria atĩrĩrĩ, waiga ndũthũkĩtie mũciĩ wene na waiga andũ acio marakũhĩtithania, waiguire atĩ how did you feel kuona andũ magĩkũruma na tiwe? Nĩ ndaiguire ũru. Kaba njarie ma hata nimeongea na emotions no ndinaruma mũndũ, nĩ ndĩramegeria kũmera ndĩ TikTok, nĩ ndĩramegeririe kũmera ngageria gũkinyĩria ndũmĩrĩri andũ aingĩ ndĩmere ngamera tini ũcio matige kũringithania nake, no bado no marathiĩ na mbere na kũnũma. Rĩu rĩ finally rĩ waiga kawĩinaga? Niĩ nĩ nyinaga na ti nyĩmbo nyingĩ, nyinĩte rwĩmbo rũmwe na rwĩ YouTube Jokim na nyinĩte ũkengi mũnene, ũkengi wa igũrũ. Nĩ nyendete ũhoro wa igũrũ mũno. Ũkengi wa igũrũ rĩa igũrũ rĩ na ũkengi mũnene. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũka kũgayana rũgano na ithuĩ. Rĩu mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra angĩkwarĩria na njĩra ĩhana atĩa? No anjarĩrie na namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0711 35 2476
na no ũnjethe Facebook ndĩtaga Angel Kim, na ona TikTok ndĩtaga Angel Kim. Thank you. Ũkuga ta ciugo cia mũico. Ciugo cia mũico ũrĩa ndingiuga atĩrĩrĩ, I'm not the one, koguo tu tafadhali, ndirĩ mutumia wa Hezeh, tu tafadhali, na mũtikanjĩte ũguo rĩngĩ, reke tu rĩtwa rĩakwa tu rĩthere tu tafadhali, niĩ ti ni mutumia ũcio, na mũkaroraga tiwega kũigagĩrĩra mũndũ, yani kwĩra mũndũ ũndũ na ndahana ũcio kana ti ũcio, nĩ wega kũrĩmĩragĩra ũndũ gwĩcoka kwaria. Thank you so much gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ ona gwĩtĩkĩra gũtũhe rũgano rwaku. We are so happy na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũgĩtuonetie. Thank you so much nĩ tondũ wa gũka kuoyana hamwe na ithuĩ. Na mwĩrori witũ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share. Nĩ wega ngũririkania atĩ Promito mekuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na finally turikire na Train Africa Properties Limited, acio ni endia broti gothi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gitogwo Matuki Vandini. Broti icio ni cia muigano wa 50 by 100. Broti ici kundu kwina mai, kundu kwina thitima na kundu kwina barabara na kundu kwega muno ungithie nigetha ukorwo ukigera kamugunda. Tukiraga bitikire kwani na CEO wa Train Africa Properties Limited Mr. Simon kwatukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo keni hamwe nake. Ningwenda kwa appeal kule rothe matwirораgira na ndimucokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ira mukoretwo mũgĩtũnengera kuma hĩndĩ twambirie channel tũtiaga project tũrakorwo tũgĩka nigetha gukorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũra kũngĩhoteteka. Currently twina project twinayo na nĩnjũĩ kari nĩ gũkuonia ya kũndũ gwĩtagwo Kandara. Kandara nĩ tũrakĩra mũndũ wĩtagwo Mr. Duati na mutumia wake arĩa makoretwo makinyariririkana na makoretwo mena thĩna mũingĩ mũno, makarĩo nĩ ndutu na twenda kũmakĩra mũciĩ nigetha magĩe na mũciĩ. Nĩngwenda ku appeal to all my viewers and my fans. Ngai nĩ ũkũrathima wone no tũhe ibati rĩmwe, no tũhe thimiti, no tũhe kĩ nigetha tũcenjie mũtũrĩre wa andũ aya tũra kũngĩhoteteka. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno na ngwĩra ĩkorwo nĩ wĩikaraga wega, ũkarĩa wega na ũkanyua wega, wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩsupport andũ aya. Soon and very soon we are looking for partners. Ngai no agũtũteithio ũpartner na ithuĩ nĩ atũte gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Rĩngĩ no wĩnji committee no rĩtũhe ibati rĩmwe, mabati merĩ, mabati matatũ, no rĩtũheaga thimiti kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. To nginya tuhe mbeca in monetary value. No tunengere ringi, no turihire handu mabati tuthie tuoe, no turihire handu thimiti tuthie tuoe, no tuhe mbao tuthie tuoe. Indo icio ciothe twahota gucokaniria nicio turihota guthie gwakira andu kundu ngurani. Na Ngai nĩ akũrathimĩte rĩngĩ ro mweri no commit uge nĩ uri heanaga kina o twako twina project tukota gũ support project icio ciothe nĩ tũkũ appreciate na tũcokie ngatho cia mwanya. This is not for everybody. Haha ti ha mũndũ oro wothe, nĩ ha mũndũ agĩkorwo Ngai nĩ egũkwarĩria. Ko Ngai ndegũkwarĩria, it is very okay. Nĩgetha tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio na tũcokagirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda marĩa mothe atũnengerete. Namba itũ ya thimũ ũngĩenda gũtwarĩria, ĩkorwo ĩna rũgano ũngĩenda gũtwarĩria, ũngĩtũhe support yaku nĩ
0794 308 645 0794 308 645. Tugacokia ngatho cia manyama na tuthira bena kuta wira wa Ngai ihinda rĩa kinya rĩa kũrĩhwo na tukarĩhwo. Njĩkĩrĩre na gũkwĩra atĩrĩ thina bena gũtũfollow Facebook njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC official, Ngũ wa Karanja MC TikTok na kũrĩa kũngĩ guothe subscribe na ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo family yanyu ndũrĩ wera mũndũ nĩ kũrĩ the mũrĩo family nĩ ũhĩtagia link ĩno ikĩria andũ aingĩ mũno etha subscribers angĩ family no tuĩke ya kũneneha naguo mũrigo ũyũ tuĩke wa gũkorwo ũkĩhũthahũtha. Thiĩ wega tiguo na wega ndaria thayũ itigire gende makonana nĩ njĩtagwo Ngũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ nĩ wega.